Ureri wa Barathi Online TV. Ndienda wirorere mbembe guku. Mbembe ici ciothe ni mbembe urona. Hizi zote ni mahindi hizi. Hizi kuria guothe urona ni mbembe ici. Haha ni muciĩ ũngĩ next to Bethlehem City. Rĩrĩa tũrakwĩra tũgoka Bethlehem City no ũrĩme mbembe. Rĩu ũguo nĩguo tũrakiuga. Na waciona nĩcio icio. Naziona vizuri? Na nĩ nyingĩ nĩ ũgũikũrũkanga mũndũ witũ. Yes, rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Ndĩrenda nguonie harĩa ici cianĩkĩtwo ikiuma nĩgetha ũmenye atĩ mbembe nĩ nyingĩ mũno makĩria. Akĩrĩ cio ici mbembe ici mbembe nĩgetha mũndũ akiuga atĩ mũgũnda wake atĩ ndekũrĩma mbembe rĩ, akiuga nĩkĩ kĩratũma ige ndekũrĩma mbembe na ciĩ nyingĩ gũkũ. Koguo we nĩ wa gũtwĩtwo ĩrĩa Bethlehem City haha ĩno. Ũramĩona? Ĩno Bethlehem City. Ũramĩona? Ĩthiĩ ĩno bara. Ndio hii barabara. Angalia. Look here. Ara. Ĩno Bethlehem City. Ũyũ nĩ jirani mũrĩmi wa mbembe ũyũ. Nĩ kuona? Rĩu kĩmera nĩ wona na reke twũkĩte maci citarĩ kĩrĩa ciĩ njũa. Look at it. Mbembe ũtamĩtaga atĩa? Ĩyo ĩna tũkĩrĩa? Ĩna tũyero? Tena umepata ona mbembe tena ina tena mtoto ule. Inakuwa bahati. Inamaanisha uko na bahati. Na ukenda kumenya leo. Wengi wewe uone ndũngĩruta ina bahati. Ino no nduma nakuya tumahatha. Tekaga atiriri mbembe icio tũngĩthandũrire tweheragia icio cia papo tũgaciga kando tũgacihanda kando tuone kana ikumera cia papo kana ikumera nginya cia white. Nĩ ciameraga? Ndingĩririkana. Haya, ũngĩona mbembe na tũmũtatu ũguo. We nĩ kuga wewe mũndũ ũkuona bahati nĩ mũno thutha. Rĩu rĩ ngũmeraga atiriri mbembe ici irĩmĩtwo nĩ andũ me haha na mũgũnda witũ wa Bethlehem City tiguo ũyũ. Koguo rĩ mũndũ no oke arĩme mbembe ta ici tũrameraga atĩ nĩ hĩndĩ gũkũ kũragethwo mbembe marona tarĩ itherũ. Rĩu ici nĩ metĩkia. Ndĩrenda muone nĩ muona mbembe ici nĩ hĩndĩ andũ maragetha mbembe gũkũ. Koguo Malindi nĩ ĩmwe ya andũ arĩa nĩ amwe andũ arĩa megũkorwo magĩtuga a Kenya na mbembe na mũtumba ithe nĩ ũkũgwa. Na rĩu gũkũ ona kũhana ũguo rĩ. Ona kũrĩma kũu nĩ yakonyo kwenda kũrĩma ũrĩme o hanini. Kamũira. Turarĩambĩtie maũndũ mangĩ. That is it. Koguo kamũiria kwanja ũkĩta gai. Muranga gwitũ mbembe cikinye yakwa. Twĩrĩga kwanĩka mbembe tĩri. We nĩ kwĩrĩ kwanyu mũrĩga kwanĩka mbembe. Na rĩu ta ici. Iyo nĩ ĩtagwo ngana. Ici no cia mbere. Nĩ ĩtagwo ngara ya gathano. Ara ici ciandĩkĩtwo haha. Ciume. Ĩno nĩ ĩtagwo ngara ya gathano rĩu ĩno rĩu. Rĩu koguo rĩ hĩndĩ ya mwĩroreri tũragũtũma haha ũke ũgũre Bethlehem City tũgakwenderia na 200,000 cash ngwĩciria nona kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo. Nĩ kũndũ very fertile. Usikia hata hajavuna zote. Amjavuna zote? Ati? Hatujavuna zote. Bado hamjavuna? Zingine ziko wapi? Ziko kwa shamba, zingine ziko pale ndani. Haya. Hata ile imebaki ndio mingi ama kidogo? Ndio mingi yenye imebaki. Wala alhamdulillah wa barakatuh. Haya sawa. Good. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa Bethlehem City. Tũrakwenderio 200,000 haha nja. Rĩu no ũrĩme kamũira twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe we ũke ũrĩme. Rĩu nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ magĩkwo rĩ we ũkorwo at least wagetha magetha merĩ kana matatũ. Andũ makonaga gwa kũrĩa. Nĩ makonaga gwa kũrĩa. Ĩno gate itũ haha ũguo harĩ hau nĩho gate ya kũingĩra. Kwĩna big announcement. Na kwĩna big announcement. Karo hau.